gatho cia mwanya ne gwetekera goikarania na ithuĩ ona wakorwo nĩ ndĩmũtirikire kana ndamũtiganĩria oro hanini mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa ithatũ nĩ ũndũ wa itũmi cia kũharĩrĩria ndereti ya thaa ici ĩrĩa ndĩna ageni macerete gũkũ thĩinĩ wa studio na ihenya twambe tũmamenye ũrĩa mekaga nĩkĩ marenda kana nĩoa njĩra okoti ageni mũno na akorwo nĩ ageni nĩ gũtwĩra kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488 na kũhĩtũkĩra Facebook ya Ken wa kũraya tũmũnyite ũgeni nĩ twakena mũno nĩ gũka twanjĩrĩrie kũmũmenya kumoro harĩa thengi mũno Ken niĩ ngwĩciria ndĩtanyandĩkĩtwo wĩra gũkũ rĩu Inooro tondũ ndĩroka mũthenya njĩtagwo James Karanja wa Nyoro na nĩ niĩ ũmwe wa andũ arĩa marahũranĩra gĩtĩ kĩa gavana thĩinĩ wa Kiambu no andũ nĩ makĩũĩ atĩ nĩtwanyitanire twĩna baba yao na andũ angĩ atatũ tũgĩthondeka ĩrĩa ĩtagwo United for Kiambu na rĩu koguo meri itũ nĩ ĩmwe captain nĩ ũmwe na ithuĩ tũgakorwo twĩ hau tũnyitĩte captain. Thengi mũno makĩria tũke kũrĩ we mheshimiwa. Wa mbere nĩ ngatho mũno thengi nĩ gũtwarĩkaga gũkũ ngwamba gũcokeria andũ a Kabetere ngatho mũno na Gĩkũyũ na Kĩamba nĩ ũrĩa ira maraumĩrire na gĩtĩo kĩnene mũno gweterera president witũ tondũ nĩ arokĩte kũrĩkia thabarĩ yake ĩrĩa arĩ ya Kiambu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yakinyire gwatukĩire Kiambu town nĩ koguo nĩ atigarĩtie section ya Waka na Banana na Wangigĩ na Kikuyu na Dagoretti na nĩ arokire ira na ithuĩ ta andũ mwena wa Kabete nĩ tũramwetereire mũno tondũ nĩ arokire na araraunchi barabara ya Wangigĩ gũthiĩ Nyathũna kinya Ngesha na Lironi na ĩrĩa ĩngĩ ya Kĩrangarĩ barabara icio itũire ciĩtagwo mũno nĩ andũ a mwena ũcio na rĩu barabara icio nĩ igwakwo ikoretwo ngathĩti-inĩ kĩndũ ciumia igĩrĩ kuma ciumia igĩrĩ thiru rĩu koguo nĩ irekwo tenda na koguo nĩ tũrakenire mũno nĩ arorokire nĩ rĩacokeria andũ ngatho maraumĩrĩte na hinya mũnene mũno na president yo nake nĩ arakenire mũno nĩ icera rĩu no andũ maramwetereire andũ nĩ maramũhakikicĩire atĩ me thutha wa Jubilee na metiarĩ gwĩka nominations na arakĩmahakikicĩire gakorwo njega free and fair. Thank you. Na jikan to kũmenyerĩtwo niĩ nĩ waitĩtwo baba yao na ndĩ mũjumbe wa Kabete na niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa twanyitanire na Mr. Nyoro na Mr. Gakuyo na Njoki na Mr. Mugwe tũgĩthondeka United for Kiambu tũkĩnyitana ta timu ĩmwe tũretha gĩtĩ kĩa gavana thĩinĩ wa Kiambu twĩ hamwe tũrenda kũrutithania wĩra na tũigithanĩirie ũrĩa tũkũrutithania wĩra tũrehe talents tofauti metha-inĩ tũrute wĩra tũhote kũruta wĩra wa Kiambu wa mĩaka ĩtano tũrute na mĩaka ĩrĩ successfully na tũrehe changes nyingĩ thĩinĩ wa Kiambu na koguo twĩtiarĩ kwambĩrĩria wĩra. Thank you. Thank you. Nĩ twamenya ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ wĩna ciũria nyingĩ ũrenda gũkorwo ũkĩũria na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria icio tondũ ageni aitũ nĩ makĩrĩkĩtie gũkinya. Thank you mũno andũ arĩa othe megũkorwo makĩandĩka thĩinĩ wa Facebook ndĩna mũtambo haha nĩ gũkorwo ngĩrora ndakwandĩkĩra hau ũguo hihi ũgĩkorwo na kĩũria kana rĩendekithia ũgĩkorwo ũkĩenda kũũria na tondũ me haha tũthiĩ na mbere namba itũ ya thimũ nĩ hingũre nĩ 0706525252 kana 0706 53 tukiuga Kiambu United for Kiambu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twamuonete mũrĩ atatũ rĩu ningĩ mũrĩ erĩ kaĩ mũthiĩte mũkĩrengarengaga United ĩgatigara ona kwa hĩndĩ tũrĩũka tũrĩ ũmwe tondũ wa rĩrĩ wĩra ũrĩa ithuĩ tũroiga no mũhaka tũthiĩ tũgĩtikanagĩra na to mũhaka ithuothe tũthiĩ Kabete tũkahoe kura kuo ũmwe no athiĩ Kabete na ũrĩa ũngĩ athiĩ Gatũndũ rĩu tugire tũgũka ithuĩ erĩ twĩna baba yao Bwana Gakuyo nĩ angĩakorwo hakuhĩ na ithuĩ no akorwo ena ũndũ ũngĩ areka maũndũ mangĩ areka na noguo tũgwĩka noguo tũgũthiĩ nĩ wonete mũndũ ta Mugwe tũthiĩ twatha gũkorwo twĩ nake tũtikwenda baratha tũkwenda kaũndũ kanini tũkũhota kwaranĩria ona Akurini he mũthenya ũrĩuka tũke twamba kũrĩkia agenda koguo rĩ ona nĩ ũrĩ ona niĩ njũkĩte ona kũndũ kũmwe ndĩrarĩ ndĩ nyiki nake agathiĩ wiki
kumari ya tware na inywe haha hendio mutiagayanetie mawira hi baba yao no tutaririe kuma hindi ya twatikanire na inywe hihi uturutere wira koria mukoretwo mugithie na hihi mugayanetie uyu niwe gukorwo agika ona niwe gukorwo akirugamirira hana hihi no tutaririe hanini cabinet yanyu hana ate wa mbere wa kuraya ri kuma twacemania twakorwo guku nawe ri nitwekire mucemanio wa Juja na wa Ruiru na nitwaka gucokeria andu a Juja ngatho muno ni uria matunyitire na magiuka makiri maingi muno ma andu tugika mucemanio wa faurire muno wari muthaka muno tukimahe manifesto ituri huana no uria turenda kuruta wira na andu magikena muno na ni matunyitete moko muno na itukumacokeria ngatho turari githurai kiumia na kuo twanyitetwo baru muno ni andu twari na makiri maingi muno muno ma andu na ni turamahe manifesto ituri turenda gwika uria tukuruta wira step by step na tukugaruruku uria tukurehe na ndirenda gukwira andu ni makenete muno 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 ni uko kono wonire TV ni twari na ino live na andu makenire muno wa mbere todo thimo ndero ni shajia kuhurwo ri hihi no gukorwo governor thiini wa thirikari yanyu uria tukite ri ithuĩ uria tureka ni atiriri tutire na bata muno na gitikiria mundu gukorwo nakio ta wira uria ithuĩ tukuruta no tondu ni watho no nginya hakorwo na governor munini wa governor ndenda mujire uguo na ithuĩ methimu-ini no uria turenda andu nao mamenyeri wa mbere uguo tunyitanite ni turikanire kindu kimwe ni rita ria mwisho thini wa Kiambu gukagia governor uri ugaga nyine ni governor na hinyo cio wagite ati ndi nyine ni governor ithuĩ turenda wa mbere turute wira ta timu tuyatiriri ithuĩ tuma governor ithuĩ tuma principals na wira uria tukuruta ri niguo gutuma andu matuhe gitio tite iria tugukorwo nacio ta wira uria ithuĩ tukuruta ucio niguo riugaga atiriri kweli yari ni magirire gutuika magavana tondu tukiuria gitiri turora ithuĩ tuma governor na ithuĩ tunyitanite ta magavana nigetha wa mbere ri wira uria tukuruta na gukwirita wira wa miaka 5 ithuĩ tugukuruta na miaka igana itekeria twaririe na twaranirie na Mary uhoro waku ni mwega muno urahurira we mwena uriku thimu hihi ndĩrahũrĩra ndĩ Kiambu handũ hetagwo Mwanduthi ndĩrenda kũgeithia baba yao no ageithio ndageithĩka mũno mũno na nĩ ndĩrenda kũmwĩra athiĩ na mbere na nĩ tũmwendete tondũ nĩ atũrutĩire wĩra mwega mũno atumia nĩ gũtũrutĩra njohi ciana citũ imwe igĩcoka nomo na no tũkene mũno angĩthurwo eta gavana atũninanĩre njohi ĩthirathire nĩguo koguo nĩ tũramũhoera Ngai thengio na ndĩ mwathani akũrathime nĩngwenda kuongerera tunyitananie Timothy uhoro waku mwega mũno urahura thimu mwena uriku Naroko we Naroko aha soire mwega mũno zao kuma Narok kuma Narok nĩngeria bwana Nyoro mũno na Waititu na nĩ njamba njega mũno njamba irutĩte wĩra mũno nĩguo na ithuĩ nĩtũrama support mũno ona tũrĩ kũraihu na mahoya mũno koguo mere tũrĩ hamwe mũno na nĩtũkũmanyitĩrĩra thengio yes okay nĩngwenda kuongerera ũrĩa baba yao iga nĩ ũndũ utongoria kuma rĩrĩa constitution ya hiro wa governor no onete ma governor kuona kwĩ hĩndĩ mathiaga makĩheragia ngari barabara-inĩ na ithuĩ maũndũ mau nĩmo tũrenda kweheria na nĩkĩo tũroigire tũkũrũgama tondũ ithuothe atano nĩtũngĩrũgamirwo mũndũ governor no tũroiga Kiambu mbere no rĩu rĩ nĩndamenya kĩũria kĩrĩa ũroria harĩa nomination rĩ rĩtwa nĩ rĩmwe ona ngorwo rĩtwa rĩa
mundu uria ugakorwo governor no ria ugakorwo running mate ni itwaragwo kuria kwa Jubilee thiini wa nomination ni ritwa ni rimwe thiini wa githurano kia mweri 8 mweri wa 8 ri maritwa ni meri okay ithuĩ uria turoigire captain witu wa meri itu ya Kiambu ri ni baba yao niwe captain witu ithuĩ na ithuĩ ri na hau ni tuigire hindi wengi ona tiganite maritwa tutagwetire tukoiga atiriri Kiambu kuma tene ni kuretwo na siasa njuru siasa cia gucokia andu na thutha andu kugucania atongoria matingiruta wira hamwe taro no imagine ko president yumite no governor na senator na women rep na MPs matingiona na matingikome mucamanio hamwe riu ithu tukoiga atiriri uhoro wote ti ni tureta political pillar igukorwo itongoretio ni baba yao nayo development pillar economic pillar irenda management ya guthii gucaria investors ya guthondeka maundu ma mawira kubanga mipango ucio riu ni nyoro turenda kuga atia turenda kuga atiriri turenda ni thiini wa bururi wa Kenya na murutuge wa Kiambu andu mageukanire kwina andu 25% aria athomu aria mena indo 75% ndio metagwo hustlers mena gukumuhuro na andu acio mena mistrust batiota kuiguithania ithuĩ rĩu turenda kurehe andu acio hamwe tukihuragwo teti na tukirehaga uthii wa na mbere hamwe Bwana Nyoro hindi iyo ingi kana githurano kiu kingi we warugamite wika na wari hakuhi muno na gaturwo kau o uria gwagithire gugigithire niki kiratumire wiciria ati no uingirire rungu rwa baba yao kiuria kega muno Ken na ngukwira na reason igiri no yu ni undu Kenya ikwambiriria gwiciria ungirora constitution uria yathondekirwo ri yathondekirwo ati governor no muhaka akorwo muteti na akorwo manager na hindi wengiri ni ndathuragwo tondu ndari manager na gwathuranirwo muteti na manager umuthi ungirora thiini wa 47 counties ukurora counties iria ciikite wega muno ni iria ciathurire managers na ni ukurora ni ukuigua tondu study yo iho iria na cio ciathurire managers ciikite wega muno ri uteti-ini ikoratwo ina thina matikoretwo makimenya direction iria marathi aya andu mathurirwo mari ateti ri management matikoretwo marehete development no uteti ukoretwo wi mbere muno uguo kona ni atiriri nturikinya handu Kenya twiyurie kweri kana Ngai ni ombite mundu muteti na manager kana maundu mau ni tofauti riu ri nie ri ndi thutha wa kurora ni ndonire nie Ngai ahete uhoro wa management no teti ndigukionio naguo gutikire university ya uteti no ndigikoro no teti ura wena muthuri uriko riu tuka combine ithui nigetha Kiambu ikorwo i mbere ikorwo ati niwe ra combine uteti ni urathi na mbere wi mwega na management ni urathi na ki ni undu Kenya ikwambiriria kurora nigetha tugici uhoro wa gucenjia constitution undu wa kene na ujitekerie ungirora na ni ndoiga ungirora population ya Kenya over 75% ni arameta go hustlers ni andu aria mena boda andu aria mama boga andu aria salon andu acio angi othe andu acio ri mena mistrust kana matihotaga kuiguithania na aria 25% aria maratwara purado aria maraikara nyumba njega andu a muthemba tocio hena mistrust nene muno na Kenya ungirora uri hana ona Kiambu muno ri kwina population mithemba iri riu ithu turigire atiriri Nyoro okay thiini wa 25% ino ri na 75% ino ri tumirutire wira hakorwo hena trust nigetha Kiambu ikure i hamwe gwicia ndakuhe reason igiri ira iratumire ndecirie na kwaga kwiyenda ngoigo nene wakwa urocoka thi Kiambu ithiguru thengio muno baba yao niki kiratuma wigue wene we wagire no gukorwo rugamite hau Bwana Nyoro ni auga kwaga kwiyenda hihi we ni kwiyenda gutumite ukorwo no nginya mucagure baba yao kono kuratwikire we ukorwo wi rungu rwa Bwana Nyoro kana gakuyo ri no giretekerire ndi aina thina wa mbere ngoda ngwire atiriri ni tha icinde mujumbe kabete na ndina experience yemwe na kumata riu ndokari Kiambu governor ndaraikara thi na njumbe na ndaraikara na senator kana women rep kana MCA magakorwo methe imwe makiarĩria ũhoro wa Kiambu riu kuguo wa mbere ri
utongori ule ithuĩ turoka naguo wa mbere rĩ turenda kurehe utongoria wa andu kwaragia magaikara thĩ makarĩrĩria Kiambu me hamwe makauga ithuĩ Kiambu rĩ tũrĩ ithuothe rĩ tũkũmĩroria njĩra ĩno magaikara handũ hamwe magekĩra priority cia project iria ciagĩrĩire gwĩkwo magacira me kĩndũ kĩmwe na ithuĩ tũrenda gũcoka tuongerere atĩrĩrĩ nĩ tũrĩkoragwo na council of advisors andũ arĩa stakeholders a thĩinĩ wa Kiambu arĩa marũgamĩire mwena wa biacara angĩ marũgamĩire mwena wa gĩthomo angĩ marũgamĩire mwena wa security angĩ marũgamĩire mwena wa ngirigaca nĩ tũkũrehe andũ acio othe hamwe tũcamanagie nao stakeholders thutha wa mĩeri ĩtatũ tukarĩrĩria Kiambu na ũrĩa tũreka na agenda itũ thĩinĩ wa open process niĩ wa mbere rĩ ndĩna experience ya gũkorwo ũtongoria-inĩ tondũ ngĩgĩtara kuma ĩrĩa ndanjĩrĩirie gũthurwo kuma council na deputy mayor wa Nairobi ndari mũjumbe mbakazi ya ndari assistant minister nĩ koguo rĩ na thaa ici ngĩrĩ mũjumbe ndĩ mũndũ wĩna experience ya ũtongoria na ningĩ rĩ kwaria marĩ ndũngĩkorwo wĩ gavana na ũratongoria andũ a siasa angĩ rĩ harĩ o siasa ĩrendekana hau ya kũhota kũrehaga andũ aya na mũkaiguithania kĩndũ kĩmwe na ũrauga rĩu waigua Mr. Nyoro akiuga rĩ kũrĩa kwĩna managers rĩ still nĩ gũkoretwo na ũhoro wa thĩna wa siasa na nĩkĩo wonete rĩngĩ kũngĩ gũtũraga andũ mekaga impeachment ukona kũngĩ mĩaka ĩrĩa harĩ mĩaka ĩno ya ĩnarĩ kũngĩ mĩaka ta ĩrĩ gũtiarutirwo wĩra kana mwaka mũgima gũtiarutirwo wĩra andũ matũraga magoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirĩ na kũharmonize atongoria Jumbe na MCA na senator na women rĩu koguo rĩ harĩ ũtongoria ũrendekana na niĩ ngwenda kũheana ũtongoria ũcio na niĩ kĩreke ngĩkwĩra ũndũ ũngĩ niĩ no njũĩkaine tondũ mũndũ akĩrĩ na record yake na kũrũgama na mwananchi na ũndũ ũrĩa ũrateithia mwananchi wa kawaida ũguo nĩ ũndũ ũkoretwo ndĩ na mũsimamo ũcio na niĩ ngwenda kũgarantia atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe tũrĩkoragwo tũbangĩte mekĩkeri na marĩa mekwenda gũtindĩkwo na njĩra ya gũtindĩkwo mũndũ erutĩire rĩ niĩ nĩ njũĩkaine na niĩ nĩ gũpromise andũ a Kiambu atĩrĩrĩ toguo waigua mũtumia ũcio kũhũrĩte thimũ akiuga rĩ tohoro wa kũhũrana na njohi rĩ njohi ĩyo rĩ ĩratũire yũragaga ciana andũ meroreire Kiambu na kũrĩ na ũtongoria na kwĩna thirikari ya kaunti na kwĩna gavana na andũ magatũire makuaga niĩ rĩ nĩ nderutĩire tũkĩambĩrĩria mbara ya njohi kũrĩa Kabete no twarũaga na njohi andũ manyite wega twarũaga na njohi ĩyo yarĩ ya thumu ĩrĩa yoragaga andũ ti njohi ĩrĩa njega njohi ĩrĩa njega gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na andũ angĩ marenda gũtũhũra atĩrĩrĩ atĩ tũroka kũnina irabu hapana ithuĩ tũroka kũrũa na njohi ĩrĩa njũru tũkauga atĩrĩrĩ ithuĩ twoya ũtongoria wa Kiambu rĩ njohi ĩyo ya thumu ya kũgiragia ciana citũ anake makorwo mena bata wa atumia makorwo matirenda kũikania ningĩ meyagĩre bata iyo njohi no mwaka ithuĩ tũkorwo tũtikendio thimũ-inĩ Gĩcũkĩ ũhoro waku nĩ mwega mũno ũrahũra wĩ mwena ũrĩkũ niĩ ndĩrahũra ndĩ gũkũ mwena wa Kamuru Kamuru no gwitũ nĩ Rũirũ niĩ kĩrĩa ngwendaga kuga niĩ ngwendaga gũpongeza baba yao nĩ gũkorwo niĩ gũkũ rĩu njikaraga nĩ nyonete wĩra ũrĩa rutĩte gũkũ mwena ũyũ wa Kamuru kũrĩa kwarĩ Embakasi niĩ ngauga especially mwena wa youth na mĩrutĩre ya wĩra ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tũrenda thĩinĩ wa Kiambu County niĩ wa mbere ngapongeza baba yao na ngamwĩra mathiĩ na mbere ũguo na team Kiambu thengiũ mũno andũ aingĩ nĩ mauga ndĩna thimũ ĩngĩ hello Ukigaji kule kapogole. Yeah. Ukigaji kule bona kapogole. Maka munyita baru kana maka biete kama kauka kia matete mukono. Kiria kiria kubera majote. Niji kana mwanyita kiria kiria. Arori atia. Niji ndanyita. Tacokera kiria kiria rĩngĩ. Aha. Tugigata. Ora tigata rĩrĩ. Gavana ũrĩa wĩkuo William Kabore
angĩkamuhota rĩ nĩ mũkarutithania wĩra nake wa mbere rĩ ona nĩeka wega nĩ kũria kĩũria kĩu tondũ actually ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno ithuĩ ta United for Kiambu tondũ opinion polls iria ciumire ũmũthĩ na onake gwĩciria ngondo yake akĩũria rĩ ithuĩ ta United for Kiambu rĩ twĩna 61% na Kabogwe na 33% gũtirĩ handũ tũngĩonanĩra ucio woria kĩũria abothikĩrĩrie ndwĩ rĩu naguo reke ngwĩre gũtirĩ kĩama gĩgekwo nĩ Kabogwe atĩ magic andũ arĩa me ground nĩo mena kura na nĩo magaikia kura na rĩu rĩ bũrũri wa Amerika abothikĩrĩrie andũ mekaga ũguo mũndũ agĩtĩ-inĩ rĩ andũ makonaga ta kũrĩo manjikia geka thiĩ na mbere gũikarĩra gĩtĩ no rĩu mĩaka ya mũndũ ĩgũthire tano rĩ andũ nĩ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ wananchi nĩ monaga gĩtĩ nĩ kĩao nĩo meko decide ta rĩu Kiambu ũngĩthiĩ rĩ kwaria marĩ na nĩ wakiona opinion poll ile ciumire mũthĩ 61 against 33 nĩ kuga tũmũkũnjite maita merĩ no na hĩndĩ ithuĩ twakinyitanaga rĩ obviously rĩ twakimenyaga atĩrĩrĩ twanyitana ũguo nĩguo tũgũkorwo na hinya na koguo ngwenda kũmwĩra mwanake ũcio amenye atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ na nĩguo tũrahoya Ngai na nĩguo tũrenda andũ a Kiambu mathiĩ na mbere gũtũnyita mbaru ithuĩ nĩ twĩtie na twĩtiarĩ kũmarutĩra wĩra na ngoro njega na ithuĩ nĩ tũkũmera atĩrĩrĩ wa mbere metikie na tũkũmacokera Jubilee gĩthurano kĩreko free and fair metere nĩguo guarantee ĩreheanĩtwo nĩ president arĩa mareciria tondũ harĩa andũ metĩkĩtie atĩ Kabogwe nĩ agatuia gĩthurano no tũrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ mamenye gĩthurano rita rĩrĩ gĩtikũiywo andũ magokĩra gũikia kura abothikĩrĩrie tondũ rĩrĩ kwĩna guoya mũnene mũno andũ maratwĩra hihi na no mũrĩa amenya mũtikanaiywo gũgekwo ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ gĩthurano gĩkũiywo Kiambu thirikari na Jubilee ATR na gũtirĩ tiriki njerũ ciũkĩte cia kũiya gĩthurano tondũ ta rĩu rĩ opponent witũ akoretwo akĩandĩka andũ marĩtwa atĩ nĩ harĩ ũndũ ũgekĩka na nĩngera andũ atĩrĩrĩ ona marĩtwa macio mandĩkwo atĩa gũkũgerio manipulation cia gĩthemba gĩothe no maririkane atĩrĩrĩ kwanageria kũiywo gĩthurano hĩndĩ ingĩ no rita rĩrĩ thirikari ya Jubilee kĩama kĩa reke tũcokerere harĩa tondũ ndereti ũmũthĩ rĩ ndĩrenda ĩtongorio nĩ andũ arĩa maratũria ciũria nĩho ngora gũcoka nani tondũ arĩrĩ korwo twĩ station ĩngĩ rĩ kĩũria ta kĩu hihi no kĩremwo gũcokeka no twĩ station ya Inoro nĩyo yakabire mũcemanio witũ Juja na kiona andũ matarĩ arĩhe ciringi 300 maiganaga atĩa Inoro ĩgĩũka ĩgĩkava mũcemanio witũ kũrĩa Gĩthũrai na kiona thousands na thousands madu ũrĩa mokĩte matarĩ arĩhe 300 okay ukiuga matarĩ arĩhe 300 urauga tondũ kũrĩ andũ mararĩ handũ 300 mageta mĩcemanio ngetha mathiĩ mĩcemanio ona ngeuga opponent ũcio witũ rĩ ararĩhe na 300 rĩu andũ marathiĩ matano rĩu rĩ nĩguo tũrenda atĩrĩrĩ ndĩmwe rĩ na ũhoro ũcio nĩ ũrokĩte nginya ona Citizen kũria atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ũngĩ athiĩ Mombatha na kuoneka andũ aingĩ rĩ nĩ kuga atĩa ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ na tũrenda twĩna confidence atĩ gĩtĩ nĩ tũroya nĩguo twĩra twambĩrĩrie gwĩciria kana muoya nĩ mũkarutithania wĩra na mũndũ ũngĩ ithuĩ tũtiramenya atĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta erĩga kuga atĩrĩrĩ angĩkahotwo nĩ agetĩkĩra gĩthurano kĩu nĩ mũretĩkanĩria wega gĩtikaiywo na nĩ ma fair na gĩtikaiywo he kabuku ndathomete hĩndĩ ĩmwe na koragia kĩũria kĩmwe na gĩkũyũ koragia atĩrĩrĩ ĩkũngiura andũ metereire gũtikura no ĩkũngiura mũbira ũngĩgarũrũka no rĩ inyuĩ no mũhote kũrutithania wĩra na William Wakabogo nĩ gavana niĩ na ndĩrageria gũkwĩra atĩrĩrĩ ũthikĩrĩrie nĩ tarĩ mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ ũimagine ũgĩtuĩka mũtumia
Haya. Leo kwa atirira bathikiriria wa kuraya nigetha tuiguithanie ngakwira atiriri tariu ni hindi kuraura thaa ici ndirenda gukwira thaa ici ungithie Kiambu urure ndungitikia ni Kiambu wahota gwiciria ni Nyandarua kana na kuria Laikipia na kuria North Eastern Garissa ni undu wa barabara thaa ici kundu kumwe gutirathie thaa ici ni ndoro na ngwire atiriri kurari na agitation nene muno andu akwa buma kiuga atiriri tigai kugura maradiro fa mayamba mututhondeke nari mutuitire mahiga barabara mututhondeke barabara ngaba na kirega thaisi ri barabara itiragereka radiro fa icio reke ngwire ri irahuthirwo na campaign ingirathirwo fa icio wira wacio ni kunyamaria andu na ithio tugite undu umwe ithio twathurwo kwa radiro fa icio ciothe hakuri ciothe tugaciheana mathibitari ituike ambulance nigetha ikorwo atiriri mbeca ya mwananchi ti ya kumunyarira ni ya kumuteithia tariu ira hindi yo turathi na tuya ya president irarutitwo ikumi cia gutuhingiriria tutigakuhiriria ngari iria ingi turathire tukihitiririo ni ukuyuria ici ni mbeca cia mwananchi uria tha ici yagirire kumuteithia wirorera aruta ati ni gutuhingiriria gutitha ikihura ngari citu ati nigetha tutigakuhiriria haria president yari riu ndenda gukwira atiriri andu a Kiambu ni ano na ndirakwira thaici no uririkane oro riu hindi kuratuhire demonstrations Kiambu nundu wa license thaici kwina thina wa mbia kugutia kagwo Kiambu andu metereire thirikari yo ya kabogo inuke gugie na thirikari majirie project ciao cia miako tondu mahadi ya matithia na mbere mawira mafundi ni marugamire andu amoko ni marugamire marori matura mangethetie hau na mage mali na madhiri. Hai salimia baba yao na Nyoro waambie tuko pamoja sana baba yao top Kiambu baba yao governor for Kiambu tuned in ogia kauga kinarect na support following United Ferias kama udoroga ni anamurumira muno akiona mukigwa tuko pamoja Waitito ogina akiakolia ri kwani kabogo amekuwa bogo hitirwo ni arume atano tena Gakuyu wa real estate should clean his name to the people of Kenya in general. Haya kiolia kimwe grupu ino yanyu nironeka ejega na ni rathi wega tukuoneka ni reka tuge ne kuona haya no toika ikarari na kiulia kiu hihi korobo na Gakuyu umako ni wewe ngehota gucokia wega ri ukona mundu ta Gakuyu umwe wanyu ni anjia kuhurwo kana hena maundu mareyumiria mundu yekite mbeca citu acoketie reke ndikie baba yao ni junior gucokia kiulia kiu ekite ni muno ndu ucio tukumuhura na jirani reke ngwire kindu kimwe we waigua atiriri he mundu wahura kuma Kamuru akiuga wira uria ndanaruta ithio turi andu tuna abothikiririe twina track record ithio tutiroka gwitia giti oro uguo mundu aretia na record ya wira uria naruta Nyoro uyu ri uyu andu othe ni moya atiriri ni expert ya wira wa urimi wira wa food security he's a senior manager turanyitana ona Gakuyu ri hario wira mwega akoretwo akiruta abothikiririe hario wira mwega muno akoretwo akiruta wa real estate wa investment na ningi na turamenya undu umwe reke ngure tondu wega kilipu ge kumite umuthi andu aria marari TV ni makimuhura ri umuthi tuonire ningi hega kilipu kaugite uria marahetwo mbeca nigetha mamuhure tondu ni turamenya atiri reke ngwire thaici twina opponents na no matumire njirere yothe o taribu gitaratiriri uririkane he hindi nie ndiratuirie igoti-ini ati maratathi makwa ti mega ndirathi igoti-ini ndirahotana ngacoka agakwira atiriri Gakuyu nake no ahurwo na njira ciothe na hindi ya ciothe reke ngwire tugeni wa nguraya tariu no wewe murungaru mundu no keuge we no thuguma goriri wahota gwita mucemanio gwaku mucii ati woni andu mirengeti thuguma goriri ni goro a hindi ya siasa ndirenda gukwira undu umwe hindi ya siasa reke twitikanĩria atiriri Gakuyu no kona arahurwo giciasa iriria we waugite atiriri ni arahuthira mbeca cia ekeza na kanitha kuhutha apana kono ririkane nie no kiuria ndoriti na abona no ririkane nie ni kiuria ndoritie kiuria nwanyita na gicokia
na riu tondu tukiri mwena umwe ri abothikire riu agathera no gera kiuria kiria ndoritie ri nie ni ndacokirio na ngeiganira abothikiririe thikiriria tondu nawe ni ukwenda riri uririka uige facts ciaku na njira njega niguo kuri ndenda gukwira atiriri nie ni kiuria ndoritie na ngicokerio no tha ici ri kondo wona clip umuthi ria ira trend ri ira rona nio ri irauga aya marari ho makiuga buru agakuyo ri acio riu nio marauga ati ni mbeca marahetwo nigetha mahure gakuyo ugu ni ngauga atiriri hindi ya siasa ri mundu gutiri undu atangirwo na ningire why now ndithu tukauga atiriri tutirenda gutua horo cio ndio bwana Nyoro aguteteire akiuga atiriri ati ino ni politics na no nginya chafue mundu uri ungi ona uri mambo bado reke ngwire maundu maria mathondeketwo tondu ni tuguka next week ni ukaigua nginya Nyoro ena mitwe iri ndagitari ni kwenda gwitwo nigetha oneke niki gitumite Nyoro akorwe na mitwe iri na we ukoria kiu we urie mwithiki mureka na Nyoro ena mitwe iri no igatiriri ni ciumia ici tigarite ithaturi nduru rutekuigua na ni tuwe mipango iri ethondeketwo irari gakuyo ambiririo tondu no urari muhuthu ni mundu wa kanitha na kina ndi gatika kuyo ati ni egwitheria we mwenyewe okay no ri hena plani ithondeketwo tondu wa riri uguo raigua opinion ihana ri uguo rona tukionekana riteria tugeka githunguri negakabwo ni Nyoro likoneka ri he mundu tagako matoro agakorwa giciria waiti ri ngumuonera ha baba yao erega gutwira atiriri haha na hi no wega gutheria ati ndakanathurwo angikorwo farafara itigokorwo ithondeketwo kuria mwena wa Kiambu na agicokera roguo na muno farafara agikoni ya wagige go bataginya gikoni haria ha mundu gwitwo angare wa hau ndejo ni umwe farafara yo ri ingikaga gukorwo indikuri baba yao ndokenda ndu maguthu reke nie ngikuire ira ri ugoroni president arokite ira ri abothikiririe arokire kudhibitisha ati kweli farafara icio ni irathondekwo na mbeca ciho tondu thikiriria cirare gatheti ni last week cietanire tenda thaici ni guthirwo irotherwo tenda na barabara ici itiri ciathondekwo ringi kuma hindi ya yombirwo na thaici ni ramirenda gwikirwo ni baba yao athondekithia kana kilomita 16 na reke ngwire umwe aya turacinda naye gavana no tuire uga gavana ndigathondekwo kuguo hari ni nandu akeke kabetereke ngwire ri na kinya andu ari muru mwena ule wa Ngeca ri ndirakwira ni victory rio tari wona na andu makenete muno ni wira uria nie ndarutire na president mwenyewe na nie ndauga koguo tondu ni ndatuye ndindikaga bara icio na ingi cikia mbu yothe kinya mwena wa Juja na mwena wa Githunguri na Jumbe mwene marutite wira badu munene muno no ngakwira atiriri ni angikone ndio ni mbeca ciona ni guthondekwo ri ndugukiraga kuga niki na riu ndeke ngikwira atiriri apo aituri andu barabara yo magithii guthura na makagera rami ndeke ngwire ona mangikikoro ni marone githondekwo mena thina uriku let me tell you ndeke ngwire gutiri undu wifata muno tongirira andundu macoke mawone ni wahinga andu akabete ndamerire ningekora othe gukae ugekika barabara icio cikorwo ndigathondekwo na ni maraiguire president ni maracionire gatheti ni kwanja ira ningi president aroka arauga kweli barabara icio ni irathondekwo ureciria makenetete wa kuraya let me tell you thina uria twina guotha ici thiini wa Kiambu yothe ri ti barabara iria ciagithio guthondekithio ni president ndi barabara cia county barabara iria ciamikira kuria thiini tondu tariu ngioka kabeteri barabara ni thondekithitio tu barabara tu na mbeca ciakera bado cia central ciakera tu barabara hakuhi 20 kana zaidi no ngirora wira uria urutitwo ni county na nie no ngwire na ngucokere na no nyende muthenya umwe rio ka kabete uria tiriri iguku inyuo ndwa kabete ri kuma hindi ya gwathurirwo thirikari ya county ri irehete miradi ya mbeca cigana ungimaka muno kabete yothe uguo igana gutingikinyia milioni 50 mbeca iria irehetwo ni county wi uria tiriri hari bilioni 40 makiria ma 40 ri kweli kabete ri na constituency iria ingiri agiko itikinyetie video yothe milioni 50 ri mbeca ici ngi yaku na riu kio na kuria kiria kinene kuria kiria kinene kirorio ri andu maroria tiriri mbeca ici ngi yaku no igi kwa kura tiriri ken niui riria turathie miugithie no ri na tugathie baraza ri turathie guthikiriria andu turathire turagera handu hetagwo haria toro
toro turaigira kaeria kau getagwo atia karia turaingirire murera mareke ngwire kumu gikinya ni kuma kugimaka gutire barabara ya kuma Thika Road kuingira nginya murera gutire mai atumia marataha maria ciana iraturabo kilomita 12 guthie cukuru na kuri kare gavana ri ari MP miaka 10 turari horo wa murera riu ni gutuiga atiriri tutige maundu maingi tore development ithuĩ twarĩkia twathiĩ Juja rĩ tondũ nĩho twathire kwarĩria andũ rĩ twamerire atĩrĩrĩ ithuĩ tũramwĩra mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira tũgakorwo tũhetwo birioni ta 25 na ithuĩ tũkũmwĩra nĩ gũkorwo gũgakorwo kwĩ maĩ na barabara ici nĩ mũkambĩrĩria gũkũ tũthondeke ũguo thengi na nguo kĩu tarĩ kiugo gĩaku kĩa mũico hihi baba yao kiugo gĩaku kĩa mũico ũhoro wa gĩthũngũri nĩ tũkwaria no rĩu twĩtĩrei ũhoro wa gĩthũngũri mũtwĩre ũhoro rĩu ingĩuga atĩrĩrĩ andũ a Kiambu meterere atĩrĩrĩ ithuĩ twathurwo ithuĩ tũkagayanagia mbeca twaruta cia mahũthĩro icio cigathiĩ wodi-inĩ o wodi ĩkanengerwo mbeca ciao andũ arĩa me wodi-inĩ magathondeka komiti ĩrĩa ĩrĩthondekaga priority ciao cia maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka wodi-inĩ yao tondũ wodi ta ya gwitũ ya Gĩtarũ ndĩngĩguanana na wodi ya Gatuanyaga kana ĩguanane na ya Kĩnarĩ kana ĩguanane na ya Nacu kana ĩguanane na ya Mwĩhoko o itũra kuri maundu maria mangienda gwika ungithieta na guku Ruiru kwaria ma Ruiru gutire mai constituency ya Ruiru kindu gitagwo clean drinking water mai makoragwo mari ma marima ni mai ma cumbi ungithie kundu ta Mwĩhoko uthie kuria mwiki kiu urakora kinya ciana ni iratune akanywa ni kunywa mai na mai macio ri mena thina urona motimoneki riu ndenda ukwira atiriri tuthio horo wa mabarabara ni thina munene ndenda ukwira atiriri andu mehoke atiriri ithuĩ tũkĩte kũgarũra maũndũ marĩa matũremagia ũru mĩako yanjĩrĩria gwakwo na ihenya anake mone wĩra na twenjĩrĩrie bandi ya arũme mũndũrũme wĩ kũrĩa wahingĩcĩkire athomithia ciana rĩ tũmũrurumie rĩngĩ heo tũbeca na ngĩrĩkĩrĩria rĩ Saturday no rĩ andũ a Gĩthũngũri mamenye twĩna mũcemanio mũnene mũno Gĩthũngũri stadium na tũrenda tũgakorwo na mahoya ma kũhoera timu ĩno itũ na twaranĩrie na andũ tũmaere manifesto itũ ũrĩa rauga na tũmere makaumĩra mweri 21 matũthure tũmarehere mabadiliko thĩinĩ wa Gĩthũngũri na tũmere atĩrĩrĩ matwĩtĩkie twĩna track record ya kũruta wĩra mwega na nĩ tũkũprotect rĩtwa ritũ tũkĩmarutĩra wĩra na nĩ magatũririkana nĩ ũndũ wa wĩra ũcio thengio baba yao nyoro hii kiugo kĩa mũico ũhoro wa Gĩthũngũri nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa Kiambu tondũ Gĩthũngũri no kuo kwĩ ndĩri ĩrĩa nene mũno ĩkompitaga na makambuni marĩa mangĩ na sako na tukambĩrĩria kwaria na andũ kĩgumo tũge Kĩbicoi tũgereire kwa Maiko tũgereire Kanjai tũcoke ũguo tũke nginya Gĩthĩga tũcoke tũthiĩ twarie na andũ bata nĩ atĩrĩrĩ turenda andũ a Gĩthũngũri makorwo mena confidence harĩkĩria stand nĩ megũtonga twice as much na nĩ turenda anake kwanja tia Gĩthũngũri aiki nginya gũkũ kũngĩ mambĩrĩrie kuona ũrĩa Gĩthũngũri ĩngĩtongoria gũthondeka mawĩra tondũ rĩu anake mangĩkorwo nĩo mararuta iria rĩu makarĩtwaraga kũdistribute ndondora na kũrĩa kũngĩ nĩ mawĩra mangĩkorwo mena koguo andũ magatũthikĩrĩria tondũ tũgakorwo twĩra inoro na makarora andũ nĩgetha kiuria tũgũtũragia mbere magatua mũthenya ũcio thengio mũno makĩria twakena mũno nĩ inyuĩ gũka makĩria na gũthiĩ na mbere na gũkorwo mwĩna mwaki ũcio mwĩnaguo okorwo nĩ mũrerĩrĩria gũtongoria Kiambu kĩrĩa hihi andũ aingĩ maramwĩhoya nĩ atĩ mũgerie gũtheria nyũmba yanyu nĩgetha ndĩgakorwo na ũndũ ũngĩkorwo ũkĩmũgũithia na niĩ ngũmũtiga na kiugo kĩmwe mũgĩthiĩ ithuĩ tũramwendithĩrĩria maũndũ mega no Gĩkũyũ oigaga atĩ ngi ĩmwe yoragia mũgũgũta twambe tũhũmũke oro hanini tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo na mũthoni wa mũkiri tũkĩrĩkĩrĩria na thimũ ita ya mũthenya wa ũmũthĩ